Ira ni maretha makiria ma matereba magana mana a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com oriu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu getikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Aikaria Gatero, Oginya Gitero, Gatarakwa, Ginya Mutarakwa, othe nĩ moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Showa Athenetia kachagagia meciria uyu manigitato. Athenetia kachagagia meciria uyu manigitato. Na ngereti kumuriria Inoro Stylist, DJ Macjodi Msapiri. meciria uyu manigitato. Athenetia kachagagia meciria uyu manigitato. Na ngereti kumuriria ndaiguaga atuikire mbura mato. Nianogetie nikio ndiramwitanira wa kumwendania muoe. Nianogetie nikio ndiramwitanira wa kumwenda mwetu. Dijaro damenyaga kiria daga onakana kiria daga. Ne mwedi jaro damenyaga kiria daga onakana kiria daga. Na kereti kumuriria ndaiguaga atwikire mbura mato. Nianogetie nikio ndiramwitanira wa kumwendania muoe. Nianogetie nikio ndiramwitanira wa kumwenda mwetu. DJ Mac George in the mix. Yeah, nani mwingine wewe? Yeah. Mera
thina ni mururu mutatura utitukagoria gokeire thina ni mururu mutatura ndukajethe aria ndirarira maundu ni macenjagia na imera itihananaga kiamare tikio kia njahi na imera itihananaga kiamare tikio kia njahi. Osia Chamba Junior. Wacha ilie baba. What a smoking mix with DJ Mac George Msapere. Oh, what a mix. What a DJ. Mamaroa maya makinyire ndari yakwa emathomio kuria ngikorweri iwe maiganire emathomio kuria ngikorweri iwe maiganire baby ne kwendete kiheo giakwa kia goro iho ithaka maria rosi kwendete gia biũ iho ithaka maria rosi kwendete gia biũ. Jasper Gashunga. Simba wa Roysambu. Okay. Ingora ngoro yaku mathina makundari wonje waku na kĩha gĩaku gĩothe reke niĩ ngwehererie wonje waku na kĩha gĩaku gĩothe reke niĩ ngwehererie baby nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro iho ithaka marĩa rosi kwendete gĩa biũ iho ithaka marĩa rosi kwendete gĩa biũ. Maina watu bros. Urio gacoco kegumo. Geithagaria MC Hype Mash muno. Number 1 in USA. Yandika marũa maya ngoro yakwa na meciria citiuma thĩno na matũ ikarĩte ciuma thĩngĩ citiuma thĩno na matũ ikarĩte ciuma thĩngĩ baby nĩ kwendete kĩheo gĩakwa kĩa goro iho ithaka marĩa rosi kwendete gĩa biũ iho ithaka marĩa rosi kwendete gĩa biũ. Munyendi watene ndutige kuinama twacemania na nduma wendi wakwa gũkũngũkĩte ngwĩtĩtwo nĩ wagura marĩ na Jaki nĩ arata akwa hakuhĩ marĩ na Jaki nĩ arata akwa hakuhĩ wandigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩhika ũkĩndigĩra gekana karũkenge karĩraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima Jaki abu Ide kaburaga waenirie wathiĩ kwĩinirũ atĩ nĩ wetwo kwĩna kaũndũ kuo ngĩgĩa na kanja no kiuga ti ũhoro macũngĩrĩro mathiaga ika macũngĩrĩro mathiaga ika mandigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩhika ũkĩndigĩra gekana karũkenge karĩraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima yakwa aikuthi Riarire roya roro nani kutengo niwira unyo igere nyone njira ciagwa njanyone maguru ngakinyanja ndathamara wanjirwa mbĩrĩrie kwara mundu wakwa kunda ruru no twire matagĩthũri iye andĩa ngũgwa na kĩroko Ngai nĩkĩrĩra. Inoro's finest, DJ Mac George Msapere. DJ Mac George in the mix. Agiawegote kũmĩita ona twanyua no ĩgũthira ona ngũigua tetahĩte na ndĩkũnyua tũhĩa twĩrĩ gĩkĩrĩra rũhĩa rũirũ ndenge ithano cia kwa njirũ mundu wakwa kunda rũrũ no
Otwire makagithuri Iye ande angugwa Na kiroko ngainekirira Yari oke ne ukoreire Wambiriria kuina thenge Anganya maire atureire Igiretie ngaina thenge Kai oye nanie ndengea Ina igana ritaria DJ Mac George in the mix Kwa kunda ruru Otwire matagithuri Iye ande angugwa Na kiroko ngainekirira Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Ukimaliza kunywa pombe, peleka maisha pole pole, tajipe mwenyewe zitoke. Kunywa maji, ukimaliza kunywa pombe, peleka maisha pole pole, tajipe mwenyewe zitoke. Songa ugali, foundation weka hii samaki, katikati ya Januari, kula ukasirishe kamati. Twanga ugali, foundation weka ya samaki, katikati ya Januari, haribu tena jenga mwili. Ayoyo hey yo, Chris! Pull up on the ass of them a flash. Push to the moon, pocket full of cash. When the girl them see we all of them a scream. Just can't swipe up for your cash. Them on the paper chases like 100-meter dash. Up on the stage because the works them a fi bash. Click, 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 click. And so the cameras are flash. Daddy, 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 da. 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 Me and my friends say, step in, step in, step in. You know you're the ladies. Step in, step in, step in. What a smoke mix with DJ Mac George Msapiri. I no go feed the guys out though. I'm a mind that's you talk. I put my life into my job and I know I'm in trouble. She manipulate my love. I know holy and I know that get both. Like the Baba Brayo, my ayo, don't cry yo. I need to go and shadow. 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 Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Hiya, ho, hiya. Tubu. Wakeigua tubu tothiene kiandevika moko kiaga kuga tubu tugare. Kugaithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio. Kaeuriganirwo irigo na yendu tugomwe. Borata wa mwene ari thina. Imaya matumbe maboiro. Haya tubu. Wendewe kamoko na niye DJ Fatso maido maro nanda marindo iliro na mangi. Na mwana wa mumu ndaikanagio na njade njagero ngukwikomeire. Onjogo kerere na ndoka nyiminja kiende kimenyago ni mwene. Maya matumbe maya DJ
DJ Mac George in the mix. Wendo ni urugari Waikeraga ngoro Odo kayo amwere wothe Neko imagine Wendo ni urugari Waikeraga ngoro Odo kayo amwere wothe Neko imagine Nyawere agambea Keiho kere agagoko Nyotere anena yoya Wendo na yoge nyotora Keru, tahutia johero, wahutia jaga kamonya dinoko imagine. Wene wenyo naga, akamega tengera, yegare one wedota johidako imagine. Wene wenyo naga, akamega tengera, yegare one wedota johidako imagine. Nyawere agambea keiro kere agagoko nyotere anena yoya wendo nayo genyotora tahutia keru tahutia johero wahutia jagaka moja dinoko imagine. Wewakangorera niko iwakangoroine tarora medoyo wangahi wakwa ora dutete nama nale konana yo wengi ugata yena demo gosire DJ Mac George in the mix. ayore wamanganyaka ukaba hedere mingi yetambosis egere odosiako tihale ya wadakera ugakake undo usakwaira sono Inoros Finest DJ Mac George Msaperi ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Most definitely DJ Mac George in the mix. Muthenya mwega wa tariki 12 mweri wa 5 mwaka wa 2026. How you doing? Karibu sana toshosho tu hamwe ginya cia hande athae mwe hwaini. Umuthi ni muthenya wa Jumaine, Topical Tuesday. Na as we get topical, ni jitagwo Njuguna wa Irimũ na twina njamba haha ni mugeni witu wa hwaini uyu thutha wa kugumirwo ni moritu ngurani marakinyira giceceni. Hello. Jitako karibu mukuri ndio mutumia mwe wako roterwo cira ni kuihangira. Tigo nguri no yugaga jitako mutumia mwe wako roterwo na cira ni kuihangira. Avinginite haho karobo ndo karibu thigina haho karobo kaiguru. Hey, akioja mchuzi. One hu. Wewe kioja mchuzi. Ni ndeli ile ko. Kioja mchuzi ile. Ni ndeli sisi ya igoro ni akadwa. Acha. Ile ko. Iji ya rugu wa kiromo. Kiromo giathi. Haho rugu. Kio kioja mchuzi. Kioja mchuzi. Nitado waoja mchuzi ile. Ukanyururuka. Yeni. Ndeciragiria atiriri ati kioja mchuzi ri ati ni ugithie kurinda umuniuru ri uria mundu agia kamuhuyu haha iguru Tafadha Christmas. Acha kioja mchuzi ni no ile rungu ya kiromo giathi one hu ukijua kanyamuri endo gatata haha akanyururu wakagira Yesu na iromo ciathi nderu ikambege gatia ikaheha no kuringi no na kiromo kia iguru uguo sikoka haha uguo mwizo wa iromo afika hana tari hia cia mbogo hia cia mbogo ndo hia cia mbogo siko si sorete na iguru igoka ikahana ni kurorana ucio ni nderu na muno ri ihuthika tienjagwo are mecio ri matihutagia tienjagwo cietagwo masharubu
Cietagwo mustache. Nĩcio icio, mustache nĩ gĩthũngũ. Gĩthũri ti macarubu. Kana cietagwo mustache. Na ikarĩtwo cietagwo. Acio nĩkoragwo na hĩndĩ na Pakistan. Na rĩu arĩa a Kenya na makoragwo nacio rĩ, nĩmetendaga gũtwenderia guoya. Mũkĩrĩa story rĩ, hendwa ciberabĩraga. Hendwa cikĩndaga. O mũkĩragia, are you serious? Akasipira. Afure. Aunu nagatiriri. Onogo niwe umo muteithie ri. Ni behave gatari we raguteithia. Na gatari we mwene indo. Rufira nderu icio guo. Na aria turi kumuno ri. Ni masifiraga na moko meri. Korale. Agĩbĩra na moko merĩ macarubu. Ndaragia na mũndũ ũcio ndaragia hiũhĩtie rwario. Ndaragia kawa. Ũreciria atĩ nĩ mana ndĩ naguo. Ahure andũ acio rĩ. No metaga atumia marendi. Ati ino ni rendi yakwa akiarĩria mutumia wake oko wĩna mutumia waku ukora ndera Gordon Njugu ena rendi thaka ĩrĩa kuona akura ageta mutumia wake ithaga Nĩrĩ nĩ ithaga rĩakwa. Ithaga rĩakwa. Rĩakwa ena atumia erĩ. Uga atĩa? Maya nĩmo mathaga makwa. No, they don't shy away from having several women. Yes. They don't. Mama kĩũmbanaga nacio. Na nderu icio. No muone na rũru rwa hiki tana. Ati one nĩ ake. Kĩarĩ cũrĩka. Ũreciria no thũre rendinya. Fĩraga nderu na moko merĩ. Katarĩ mbeca ciagaga. Kamwĩra atĩrĩrĩ nĩ agũcinũraga no mũtikũmenana ũkamwĩra atĩrĩ nĩ ũĩ ona niĩ nyendaga gũkorwo na atumia atatũ ũmahe kĩ akaĩra atĩrĩrĩ tatanjĩra rĩu atĩrĩrĩ mũnene niĩ ona nĩndĩciragia ũndũ ingĩkorwo na atumia ta atatũ. Ũreciria atumia mohagwo njata tũcaũ. Matwarage rũru utige wana ũcio wĩnaguo. Abu nĩakũheaga rĩu na ngerekano na andũ angĩ. Kibake no tongo ũcio wake wothe arĩ na ana. Ndũmenya no ararĩrĩria biũ no igua kwĩra atĩrĩrĩ ithe wa Ngĩna ena 100 ũguo ciana waku itũra ũkamũria ũrĩkũ ũyũ mũthamaki ũkamwĩra utanjĩra nĩ ũkũgeria nawe. Atĩrĩrĩ ndũĩ mũthe mageria no mo mahota kũrĩaga mbĩa. Nderu icio nĩ positionaga mũndũ wabata gũkĩra arĩa angĩ agacoka agekĩra gakũbia ga cowboy gakũbia ũguo ga cowboy na nĩ akoragwo na ndegwa ta iria cia Museveni ng'ombe iria cia Museveni ng'ombe cia Museveni. Kamwĩra gĩthiĩ gũcirora ũkĩarĩria ũhoro wa ng'ombe ciake no ecirie nĩ andũ na Selina nĩ anyihĩtie iria. Nĩ ng'ombe areta Selina ng'ombe cia Museveni rĩ ciĩtagwo ankole. Ankole nĩ ũndũ wa mahĩa marĩa manene iria inyene marũhĩa
Nĩ akona ng'ombe ta icio. Nĩ akona ndume cigana ũna. Yes. Na nĩ akona mbarathi. No mbarathi no ndĩgakĩhinyĩrĩrĩke. Mbarathi. Na mbarathi ĩngĩ atũrĩte harĩa Juja. Mbarathi arĩa kandandata yaku. Nĩ ũkũmenya. Ũrĩkũ? Mbarathi. Ĩrĩa arĩa ũrĩa. Ndari na ĩmwe na nyingĩ. Ken wa cry. Ken wa cry. Ken wa cry. University na mbarathi. Apura. Yana riding services. Apura ya. Abe barathi dikomaga it never lie down. Barathi koma erugie. Koma erugie. Wakeni ri. Nida dirigirwo niki. Na me akagirwo ki. Nyumbe hana kaoshi. Rufu area ko. Kuraiha. Apure. Hikagirwo na nona kakayu ka mirango. Muno koragwo urinals. Mirango. Harĩa thĩ hena space na igũrũ hena space na higukaga na thĩinĩ na nanja. Mĩrango ĩcwingaga icũhĩrĩ tuonjirĩ tũcuhaga o kũrĩa ũrĩtindĩka. Exactly. Nĩ akagĩrwo tũcũhĩra tũu na mũno mũno rĩ ndikomagĩra orete na kũrĩa mbarathi. Rĩu nona haha gĩthũri-inĩ kĩa mbarathi nĩho kamũrango kagũthaga karuta mũniũrũ na nja. Ndathire gwa Keni ngiri niki kũrĩa kwarĩ ũtu ngĩthi kũrora rĩ indo ũrĩa mbarathi ĩgambaga ĩkĩrĩa hĩyo kwarĩ na mairia ingĩra nyũmba. You know, I've invested in horses. Tukirara gikoma kajira tukire ma story ndorie kurikia thaa cigana ugakione investment ni na kugwa ena mabuti mabuti ma cowboy. Mwene ri atana kwira nĩ rithagia mbarathi ri nĩ ũrona na maitho nĩ mũrĩmi wa mbarathi. Na nĩ ĩkĩrĩtwo rĩrĩ he kanyamũ gako hau thutha kana ga screw gakũgũthagũtha mbarathi ĩteng'ere gũkũ tũbaru. No rĩcio cikĩrĩ nyũ cikĩcurĩtio hacio na gĩkũbia kĩu gĩa cowboy na mũcibi rĩ wĩna mbakũ nene. Kware ena gĩcuthi ta kĩreke kĩa irĩtu arĩa kĩrĩa airĩtu meho makoragwo thire maingĩ ciho tekũgweta mũno gĩcuthi kĩu whip agĩcurĩtie nginya kĩo hau. Ndoria kũrĩ Saturday mũndũ ũrĩithagia mbarathi rĩ nĩ happen na gũkorwo na ng'ombe na njaũ nĩ ciũraga agaciteng'eria ena gĩito agaikiria Norris. Kwari Saturday nĩ arĩ na mĩhĩndo ya kũnyita njaũ. Biũ ĩhetwo kũguo ũtukũ ũrĩa ũrĩa mũkarĩ ũtukũ no mũna gĩthiaga nja kĩoro ũtukũ gĩthi kuma ngamba ngĩtegwo nĩ hĩ. Nĩ hĩ ya mbarathi ndoria kurikia thaa cigana kia experience ori ciarĩ igĩrĩ cia gũtwarithia mbarathi nguhena yake mũndũ yake tukĩrĩaga ma story rĩu ũguo estate mũno mbarathi aya gũgĩkia okĩrĩte mbere yakwa ngĩona ehumba matonyo ehumba matonyo rĩa mbarathi gaca checked
jeans kanyitu biu gataiti na kimusifi na pako nene ni ndokiririo ni buti to ndaiguire agambia zup nyororo ya buti zup no ndagitanyite mugeni ni aroka riu ni ri ndagikira giki ja wewe hube matonyo kiaka kofia gikira haha iguru ya akaupo yani na ku background ni uraigwa every gambler knows they say get riu tulimbo twa country kwina country kubwa kenyumba kwina nginya whisky whisky ndio kamuthia mwehumba matonyo uni gikegutha gikira business you have a pair my work is easy you have a pair ena gija uthungu have a pair nikia kwira pair pair ya matonyo gihumba matonyo makwa ya ndaigua kwa guri ya gihumba matonyo gikofia giakwa kari kinene na ndoika mugeni ni aroka afu ndari buti ingi rogo gaba gutha gambuti ciari hau kira gambut let's go to the horse's house ndaki mutogori hari ugu tuthiite ugu wakeni mabuti mabakacha tukikinya riu kwi mbarathi reke nyamu ihinguriro nona mbarathi iria iteng'eraga Ngong Race Course yari tayari On a warm summer's eve. undu ikuraga undu mbarathi ikuraga utura yenyerete igatuikanga gukumbariri guoya karugama Otige getamete igue mata abotige akiruta yake kirigo yakwa ni kunginya The older I get, the more I think. Nona riri nona ndahamba yakwa ri nona gwe guthagwo ndira na kanyamu kau ndaguthiria ndira uguo igwa kwa kiune kambaru Mogene motare Inoro FM Inoro hwaine amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 11 arutwo matanyihiire 1,200 kuma thukuru-ini wa airitu wa Moi mwena wa Isinya kaunti-ini ya Kajiado ni magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ ma ndobori-inĩ tabarĩra ikinyanĩirio ni gikundi kia Rotary gĩa Thika niguo kunyamarũra arutwo acio aria makoretwo na thina wa maĩ kwa ihinda iraya. Ni wacuka wakiarie uratarĩria. Icigo imwe cia kaunti ya Kajiado ni imwe cia iria igumagirwo ni wagi wa maĩ, ndeto iria irituhagia miturire ya atumia na njira nene amu ni nginyagia mangituma thabari ndaya gucaria maĩ. Ni kumana na uguo tu kuona to matura amu ona mathukuru no magumagirwa. Tabarĩra ya maĩ ni ikinyanĩirio thukuru-ini wa airitu wa Moi mwena wa Isinya Kajiado ya irathĩro ni gikundi kia Rotary gĩa Thika. So this project is an area of focus under the water, sanitation and hygiene, and we have come here to ensure that the learners of this school have a conducive learning environment. Water remains to be a very critical element when it comes to learning. It improves the lives and the hygiene of these young learners, and we are here to bridge that particular gap as the Rotary Club of Nairobi Thika Road. Mentioned by the head teacher, the school also is experiencing issue with the handling safe cleaning water to drink, especially for the learners. So it's an area that we look forward to partnering and to ensure that we bridge that particular gap together with our partners from the Rotary Club of Kitengela. Ni uteithio utugiritio na njira nene ni arutani guku makiuga mitangiko yao ni yakinyio muthia. We have been having a problem of water
pipe, the leakages of water in the school. For a long time, we were unable to really enjoy the flow of water from the borehole to the various stations in the school, simply because the tank that was there was leaking, and this was overworking the water pump, and it was always breaking down. And at the same time, the students were not able to enjoy the water in their respective places, either in the dormitory, in the kitchen, because most of it was wasted. And today we are a happy school. Ihinda-inĩ rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari rĩa gũtigĩrĩra mĩciĩ nĩ yahũrwo njeki na tabarĩra cia maĩ nĩ ciakinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Going all the way to food security right within the school, we see a greater impact of the water, and I think water is underestimated. A small problem that we have solved will solve major issues. The school is enjoying now the better bit of it, and we hope that there can be even more benefit from the water. Ribotera Inoro FM kuma Isinya Kajiado ya irathĩro Ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Arĩmi a kahũa mwena wa igegania Gatũndũ ya rũgongo nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa maratabanio nĩ thirikari makiuga nĩ mambĩtie kuona umithio, maugĩte ũrĩmi ũyũ werekeire gũcoka harĩa watũraga, makĩenda thirikari ndĩkae gũcoka na thutha gũtabarĩra mogarũrũku makĩria. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi wĩna ndeto ici. Urimi wa kahũa rĩu nĩ ũcokereirie riri ũrĩa warĩ naguo matukũ-inĩ ma nahau kabere na gũcũngĩrĩria arĩmi aingĩ kwanjia kũũcokerera, amu rĩu arĩmi nĩ makoretwo makĩona umithio. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Paul Karĩki wa Mũria na nĩ chairman wa igegania Multipurpose Society. Ũkuuga uma atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ wambĩtie gũkũra na wambĩtie gũthiĩ wega. Ithuĩ tũrĩ amwe arĩa makoretwo magĩtongoria thĩinĩ wa gũkũ Gatũndũ North ũhoro wa marĩhi ma kahũa gũkorwo nĩ maragacĩra. Na no njuge kuma mĩaka ya nahau kabere nĩ tũkoretwo ũrĩmi ũthiĩte thĩ mũno, no rĩu arĩmi aingĩ nĩ macokereirie. Tene tũngĩrora ũrĩmi witũ ũrarĩ thĩ mũno na arĩmi arĩa marakoretwo mararĩ anini mũno. Tũrarĩ na arĩmi akĩrũa 300 mana arĩa marĩ memba. Rĩu nĩ tũkũrĩte nginya tũgakinya arĩmi 800 marorete arĩmi 900. Na rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana mĩũngũrwa, arĩmi merĩkanĩte kũiyũkia ũrĩmi wa kahũa na ũritũ mũnene na gũcoka mĩgũnda-inĩ. Mwaka ũyũ ndĩnathiĩ wega mũno, no mĩaka ĩrĩ ĩhĩtũkĩte nĩ tũrakoretwo tũkĩhota kũrĩha mũrĩmi na ciringi 110 thĩinĩ wa Cherry na Boni tũkamũrĩha na 200 mathiĩte na mbere na kuuga atĩ he bata tũrĩa nĩ tũkorwo tũkĩeheria thũgũrĩ-inĩ ya kahũa, amu nĩ tũkoretwo tũkiuna mũrĩmi moko. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Mbagara wa Ngwenyi, nĩ mũrĩmi wa kahũa na kahũa gakwa ndeha gĩthĩ-inĩ gĩkĩ. Tũtarĩ ũhoro ũyũ wa wendia wa kahũa rĩ, nĩ tuonaga tarĩ Ethiopia rĩ, nĩ tũiguaga ũrĩa mendagia kahũa. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩagĩrĩirwo kwaga kũgera njĩra ĩyo, tondũ tũngĩgera njĩra ĩyo na ithuĩ nĩ tũkuona mbeca nyingĩ na mũrĩmi nĩ egũteithĩka. Na rĩrĩ kũrĩ na mendekithia ma gũthondeka bodi ya ũrũgamĩrĩri mwerũ wa kahũa, arĩmi maugĩte ibataire gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ arĩmi o kĩũmbe, no ti andũ matakuruhainie na ũrĩmi wa kahũa. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũraigua gũthondekwo coffee board, na nĩ wega mũno. Coffee board ĩngĩthondekwo wega nĩ ĩrĩkwo ĩkorwo ya mũrĩmi, ndĩgakorwo ya thirikari. Okorwo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩhori, okorwo minister wa agriculture nĩ ĩgũkorwo ĩhori, nĩ akorwo ũmwe kana erĩ. Aya angĩ nĩ marekwo makorwo marĩ arĩmi kuma ũrĩa okorwo nĩ Kĩrĩnyaga nĩo marutaga kahũa kaingĩ, Kiambu ũguo mathiĩ mahetwo kũringana na ũrĩa makũragia kahũa. Ciama nĩ akorwo nĩ wa kuma kũrĩa kahũa karakorwo kwa wĩingĩ. In that way rĩ, mũrĩmi nĩ ekũigua nĩ auni ũrĩmi wa kahũa. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma igegania Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aikari itũra rĩa Gacika taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matetetie kĩara kĩrĩa kĩrĩga kwambĩrĩrio itũra-inĩ rĩu. Maugĩte mawoni mao mationganirio mbere ya kĩara kĩu kĩambĩrĩirio. Rĩu makĩenda gĩthengio, marauga marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ngũrani kumana na kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩroimana na kĩara kĩu. Rĩu Wambogo nĩ aratarĩria. Mũingĩ wa itũra rĩa Gacika gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ Town nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na mũbango ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kwambĩrĩrio gwa kĩara mwena ũcio. Ĩno ti area yagĩrĩire gũitwo gĩko ta gĩkĩ, environment nĩ gũthũkia na kĩĩ gĩothe. Kwĩna twana tũnini, kwĩna atumia arĩa akũrũ, matingĩhota gũikara na mũnungo ũrĩa ũrĩ kũndũ gũkũ. Gũtingĩũka kwĩrwo atĩ nĩkĩ, ĩno ti ũrĩa mũndũ angiuga atĩ nĩ nyamũ cia scrabo. Ici nĩ takataka makuo mangĩkorwo magĩteithia nĩ ndũĩ. Maya nĩ takataka iria ingĩ ici, nĩ ndũĩ ici cingĩkorwo igĩteithia. No gĩko gĩkĩ kĩambĩrĩrio gwitũ twĩtigagĩra mũno tondũ nĩ kĩranunga nginya kũrĩa na andũ mambĩrĩrie kũrwara. Kĩna mũrukĩ ũrarehe tondũ gĩko gĩkĩ gũkorwo gĩitĩtwo taũni-inĩ kũrĩa gĩtwaragwo nĩ ngari cia kanjũ. No rĩu gũtũgĩta tarĩ ngari cia kanjũ irehe gĩcagi ta ũgũkũ iria ya mũciĩ. Rĩu tũriganĩtie naho ona witũ nĩ mũrwaru wanjia kũmũtwara thibitarĩ. Mũingĩ ũyũ ũkiuga rĩu ũkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati kuona kĩara gĩkĩ harĩa kĩrĩ nĩ gatagatĩ ka mĩciĩ. Maugĩte mbere ya ikinya rĩothe rĩa kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũte gĩko mwena ũcio mũingĩ wa itũra rĩu no abatiĩ gũkuruhanio ũndũ ũrĩa ũtahanĩkire.
ithuĩ na tũtiamenyire tondũ tũtierirwo kana nĩ wĩra wa mũndũ kĩũmbe kana nĩ county government ĩkĩrehete kĩara hau tũtiamenyire na ithuĩ nĩ twabataire gwĩtwo ta itũra nĩgetha tũke tũmenyithie. Rĩu ũgĩthingata thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ gũtigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũraita kĩara itũra-inĩ rĩu nĩ arũgamio nĩguo kũmagitĩra kumana na mĩrimũ na mogwati mangĩ. Koguo nĩ tũramaka mũno tondũ mĩrimũ nĩ ithuĩ rĩkora, ciana citũ nĩ ithuĩ tũrĩcoka gũteng'era tũgĩcitwara thibitarĩ. Koguo ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũroria rĩ nĩ korwo gĩko kĩu no twehererio tondũ tũtietirwo ta itũra nĩgetha tũke tũmenyithio kũrĩ gĩko kĩroka gwĩtwo kĩ. Nĩ gũkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ na andũ maikara makiuga rĩera rĩtirakorwo rĩ rĩega. Koguo nĩ tũrehoya ithuĩ ta community mũtũteithĩrĩrie ũrĩa mũngĩhota nĩgetha gĩko gĩkĩ gĩtwehere nĩ ũndũ wa afya itũ. Angĩkorwo nĩ screbo, koguo mwene gũkũ rĩ nĩ tũrĩkinyĩrĩra kũragagwo tũkahithwo gũkũ kana mũndũ agathiĩ akoragwo agacoka agoka akarindwo gũkũ ithuĩ gĩko gĩkĩnunga gĩgatuĩka no kũnunga kũranu tũtingĩtĩkĩra kũhana rivayara ĩrĩa andũ mathiaga gũteo kana ĩrĩa nginya ona andũ mũthĩ moraga gũtuĩke gũkũ nĩkuo kuonekete kũrĩa gũtarĩ na andũ agũka kũrora. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩkiuga maabitha a ũtheru wa mũingĩ na a ũgima wa mwĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa gũkũ ndũrĩ ũgwati-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Bogo. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa. Round 2. Showa. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania. Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Yunagaredi juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Nyime ni school fees ya nginyira ta kigeranio gya kuhithukirwo o rimwe na githe ndugite ni wibangite tamu ino ndirabangite no naguo muturi ureka software update utekunjuria haya riu wena savings kana no miario savings iriku mbeca icio cionire weekend ya kinya cikimenya ni hindi ya emergency ai irie wogire ni ukwambiriria kuonjorithia ndari nyonjorithie kwa money market no ngigia na macakaya na mweri muhetuku wogire wari murwaru insurance ni aguteithirie kana kuna ni nie nderihire nginya ure wari pharmacy ni anjui na ritwa koguo hatire muthitho hatire uigithia na hatire insurance atiriri muturire ni kwibanga kana ubangwo na riu ngwika atia ni ihinda rĩa gũkinyanĩria mũbangĩre mwega wa mbeca iga mũthithũ onjorithia na wĩgĩre na mwĩgitio na Old Mutual cerera oldmutual.co.ke kana wandĩke SMS na kiugo signs kũrĩ 22801. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Rimwe muturire ndungimenya wendaga atia rimwe wimurire muno riria ringi ugekorwo kiruta wira rungu rwa riũa ihiũ muno no thengi ya maundu macio mothe urabatara thimu itangi kuguithia riria maundu me mahiũ muno na riu tukureheire Itel A200 iria thondeketwo na IP65 amwe no ndithukagio ni mai ona kana rukungu ino ithondeketwo na indo cia gikiro kia iguru ino ni thimu ya hinya ina storage ya 128GB na 3GB RAM riu hura mbica na we video ria wothe ukwenda na speed yayo ni ya naihenya muno makiria ihiga riayo
narĩo rĩigaga mwaki amune rĩa 5000 mAh. Ũhoro wa gũtinda ũgĩethaga chanja hĩndĩ ciothe rĩu nĩ mũthiru. Itel A200 tũrakwenderia na thogora mwega makĩria wa recommended retail price wa ciringi 12,000 na ciringi 999. Itel A200, build tough, made to last. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ungindora ri nuonaga tangoragwo na mutwe mwega. Ni nyonaga wina mutwe mwega. Itarakimenya kana urari uhoro wa shape kana mwikire wa maundu. Mwikire wa maundu. Ni mwikire wa maundu we. Ni ngoretwo ngika tu maundu na nobody is appreciating. Niki giatuma withanganirie kana wina mutwe mwega. Ngeciria hihi ri ni ndenda nitenda we mania biwe asanti badara ya niende zangu. Hau hakiri na thina tondu githe tuwe wakinjira uhoro wa tenda we manenda zako riu ungika kaundu kegocoka uikare hau weterere ngatho ni ugukwira hau na ndukuhota gwika undu ungi mwega wetereire ucokerio ngatho ugukurira hau. Wadaro ni ngwenda gukwira undu umwe na uthikiririe andu aingiri ni aria mathirite hinya wa na thiini ni undu wa gweterera kwirwo thengio ni tondu wa kaundu eka niguo kinya gukiria mwana wene bara yareterera riu ikare hau umucokerie ngatho nyinoke akwire thengio na kurihe na kurihwo muno kurihwo muno niguo thina uria wikuo wa andu kwenda gwikwa maundu mothe macuthiriirie marihi no kwi maundu mangi twikagai twetereire uria twigire atiriri weka wega niwe weika ni ndaumirire kambi ya itui na ndiratuma mwanake agurire bahasha andu mukira wa bara ndamune kibao andehera njira atiriri ndukika 50 ndiraji tondu woguo ndamutuma na kibao riu murihe na 50 ndimurihe na 50 ni thina ucio ni thina twinaguo muno okugo tini ndira thina aca ni thina wina andu othe tondu thirikari ino ikuona maundu maria mekuo ri tunanire maundu mothe ni makurihwo ni turite dai ona mwana thoma wega hituka ri arenda kurihwo ni muciari haya ngire ndarahitukire arihwo nyina aero aruga wega ri arihwo atiriri Wadaro mukamia kama ng'ombe wega ri arihwo rorio twike atiriri tondu ni ndaigua ri ndureke thie ndanuke maundu mau ke turokanire ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. We ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com oriu wegire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu ugetikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. Ajira ni urenda kurikithania wa kothi cia uthaka. Linton's Academy ni ucukurire ihotanire hari guthomithia kothi cia hair and beauty. Tuheanaga kothi cia hair dressing, beauty therapy, skin care, makeup, nail technology, kinyuthi, braiding, massage na kothi ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie na ithuĩ intake-inĩ ya May tukunengererie certificate ũngĩruta nayo wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa mĩhaka ya Kenya. Tucerere Nairobi Westlands Kenrail Towers na Mombasa SBS Marigiti. Hũra 0714-870-037 kana twandĩkĩre email info@lintonsacademy.com kana ũcerere www.lintonsacademy.com. Linton's Academy, your hair and beauty career starts here.
we ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com o riu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu ugetikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. Ajira, your gateway to global opportunities. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Riria gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotugi no tana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tukumathagira maundu magukugarurira na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shoa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Itabire kuria mangu imwana wa Naikuru ketokana na kairetu ndendere ambia kaingia bawo kwa ciega gekirane wajaka tokeria na togetwa itwa ndetogothie kuona ciari. Mũiki wakwa nginya gwitũ mũciĩ na nginya gwitũ kanunga maitwa kĩamba kũgaka kĩndũria ũyũ nĩ wao ana taimegũgĩkĩa ngĩmwĩra maitũ nĩ wakwa ithe twaciarire njamba nĩmegũkĩikia mũndũ mũrĩithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩ ũtũire thutha ta njĩra ĩrĩa ya kĩratũ. Nani mwingine wewe? Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Kinyo kia kanunga ndoigaga nenie njage mũguo wakwa nĩ ũrĩ wathi nyitĩtie manikia gũciarwo tene ti kwega nĩguo athuri moigaga ũcio mwana arĩ gũkenga mĩaka ndũcoke na thutha. Icokia ciari akwa ndundu na hata kwa meamwe ngĩmera ndĩ mĩelere-inĩ nĩndĩronire ngatha njikĩrĩria ingaracie ngĩona mũndũ na ihenya ngĩkĩrĩrio na ngĩtwarwo nĩ aciari akwa tũkaracie nĩmegũkĩikia mũndũ mũrĩithie wa mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩ ũtũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri.
gakeki wega gakirika mugora matire na nyina mangwe ngatitwo ni murume nikabundithitio maingi ta gukonaga arume wamenya no kerora cia tweke iki wa kiwanja Ndio ni uthako kiwa muthĩnjithĩra ikio kondiane kĩoho njigagwo ta makara ndirĩ mbere kana thutha niĩ ndariĩ ta mũbara ĩya wakwa ndethukio ũguo ndingĩũrarethire rĩngĩ nĩwega ũkĩhikia mũndũ mũrigĩwe mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagagũikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthako ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira ũcio nĩ ũtũire thutha ndandire ĩrĩa ya kĩratũ How DJ wekere no igirire na gikabana ku igirira bawa ni DJ Mac George igirira ko na gikwaya itavega na godo sairia kumanya corona mwendo wakwa ndone mulimo mulu tare dawa ni kwendete kikweyugithia mwendo wakwa ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ ngĩona nowe wagĩrĩirwo tuĩke mũtumia wakwa ũgaigũrigwo niĩ ngũciambia ndikĩrieha njĩrore tũingĩka nĩgetha ũnjigwe njiganĩre ndigakwe nĩ wendo muge nĩ mũkingo nĩngũkwenda nĩngwendete ti kwĩyugithia mwendo wakwa ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ ngĩona nowe wagĩrĩirwo tuĩke mũtumia wakwa Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Nikagonetha, taririkana jeni, wiretu twendanĩte tũithũĩrĩ ndĩramũthanga mwaga, tũtũraga twĩ hamwe, harĩa no niĩ ndĩ, na rĩu nĩatuĩkĩte wa kwaga ngoro-inĩ ndiramwona, citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi, ndũkamakeri ngoro yakwa ngũigua mũtumatumo, ciĩranĩro cia wendo, wendo niĩ nĩngũhingia, tũrĩa ngwinaga switi ũrĩa wakwa tũtũranie na wendo. Dia Naigeria tim kabudus mono Ndoire naciagago kumarĩrĩa watire ikeno ciatuĩkire maithori ndionaga gwaka kwega ndirehoyaga Ngai akugarũre ngoro ũgabibũa wendo ũyũ witũ na rĩo rirũke rĩngĩ titicokacokia wakwa ndige mathitire thi Kamakeri kikoro yakwa kuigua mũtumatumo ciĩranĩro cia wendo wendo niĩ nĩngũhingia tũrĩa ngwinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo ũcio gakuhĩ DJ Mac George in the mix. Ndĩraigua tengiuma thĩno thiĩ ngaikarage kwa mweri nyambe njeherere ndwari ya mengoro ta cia mũrũthi arĩa matendaga kuona mũndũ ũreũkĩrĩria mona ũgĩcamora mũtwe kaba mendie mwana thĩne karigwo kamenda gatĩa na matiĩtuĩka mũrungu ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndahĩnjoga theka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imũkanyĩre riko Aina watu bros Urioga soso que humo Ngoria kai kainya tana uro katigire ruciaro andu amuha ina wiru gitokoyanio gĩa ciana mundu mutangeria mothe gokinyero ciateigete ngai tanda ndemoi ndukana he mwana toyu ikana guthenjurage baba nyune watho waku ndagĩa na mwĩrĩ
kangotha singenda njoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko ngai baba tangĩndũmĩra kĩũngũyũ kĩmerie ta Jonah kĩngingia mũrĩmo iria njũke ngumerere maĩ ndia kũue worĩire nguone tu na maitho na ciana ngore orere nĩngũhaica ndege ngacũke Amsterdam njũrie wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana iwoire ya ciana rĩmwe cikangora ngĩrĩia mũgithi-inĩ matware cukuru cionaga nĩngũhaica ndege ngacũke Amsterdam njũrie wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana iwoie ya ciana rĩmwe cikangora ngĩrĩia mũgithi-inĩ matware cukuru Inoro's finest, DJ Mac George Msafiri. DJ Mac George in the mix. Nimerirĩria maitũ kinyanagĩria kĩrĩa twakũhoya nĩkĩo tũheaga kana kũhoire mwana no kĩmũhe agariarĩra nĩ mayo gĩtuthũra ndigũtũma na njoria kĩrĩa ngũhoya sami gĩkeno ngũhoya kĩrĩa ngwenda kahinda oya mwathani ũhe mbia no ririkane arĩa maragũbatara DJ Mac George in the mix. Kwari mũirĩtu agĩkenia mũthamaki akĩmũrio kwenda ngũheke nake mũirĩtu athire kwĩ mami wao kĩmwĩra thiagetie kĩongo kĩa Johana ndigũtũma na njoria kĩrĩa ngũhoya sami gĩkeno ngũhoya kĩrĩa ngwenda kahinda oya mwathani ũhe mbia no ririkane arĩa maragũbatara ihoya rĩakwa kũrĩ we Ngai nĩ mũndũrũme njamba nyanake na tondũ mwena waku nĩ ũrĩ igai kĩumbe ũgĩ ndigapacane kĩumbe Ni hau DJ wekere igirire na gikamba kuwe igirira bawe ni DJ Mac George ni hoya rĩakwa kũrĩ we Ngai nĩ mũndũrũme njamba nyanake na tondũ mwena waku nĩ ũrĩ igai kĩumbe ũgĩ ndigapacane kĩumbe ũgĩ ndigaconoke Nyanie noreke twĩke kĩonereria ĩteithia arũme na njiarwa ciakwa mwaki ũyũ ndakia ndũkae kwĩhoria twĩke kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa twĩke kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa ndahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca gũtonga nĩma igarimanda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra itigatirime thĩna karia kinga igire karia ndienda meria njoya cia munyo kĩrĩa kĩreti kĩthaitha mwenenyaga kibeka kwa sekiuga kwaria mandiko imburia itonete otheri Kenya kĩmenye nĩ rĩaratha na gũtirĩ kwarere ndico ĩno meri ritũ Kenya ĩteno ĩrathũngũtha no hihi ũgĩtũmĩtwo ndinebekaga gũthiĩ tũrũ rwĩmbo tũkĩrũina nĩ twambe tũmenyane kanyoni gaka ũrĩ waku tondũ kwĩ nyoni njũru ĩngĩrokera andũ mathire
gwĩkĩrwo nĩ irebe nĩgetha yoneka mweke gagũtongoria mbũri thakame ya maithe maitũ maroige riganĩre tũtingĩne itingerĩ no ikĩirio rigitũ mamwego tigota wa mũru ĩno Kenya tũtingĩũthaka marĩ tũmĩũthĩre tũkwenda njambere ũgĩ na ndĩtigĩri Ngai mũtaro wa mũgũrĩthia kanugaga ũragani mũthĩnjĩri ngoma Kenya nĩmenye gĩkĩrumi bũrũri ũyũ wa kĩgongona Wangũi nĩ ngwendete Wangũi mbaru ciakwa Gatũra rĩa twarĩ ndũgũ Wangũi Wangũi ngeno ciakwa Oro yakwa Wangũi ĩrahũra maita 21 Wangũi Yĩgĩcoraga mahũa Kengwĩkĩre gĩcũi nawe coke ũnjĩkĩre nĩguo rĩrĩa ũgate gĩaku Wangũi nĩmenye nĩ wandiga igacira mũingĩ Wangũi mwendwa ta wotho nĩũgĩkua Wangũi Wangũi ngetwendane ingĩenda kũigua ngĩrwo nĩ wonwo na mwanake nĩ wũiru mũingĩ ngoro-inĩ Wangũi wendo nĩ ũrimũ ingĩgoka kwanyu gũkore nongĩ ndikainũka na mbathi Wangũi ũkangua na mũgongo ũyũ nyini wakwa ingĩũmenyereire mandũngĩorĩire thĩ korwo niĩ nĩ ndoĩ ũnyinyi gũkaga o rĩmwe ingĩũmenyereire riũa marĩtana thũa Fatumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia majetaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhegio na watũĩ twa kũnyua ndienda tũire nyinĩ kagĩrĩria mĩcuba na airĩtu arĩa athaka othe marĩ akwa ingĩaciririe gwĩka ũndũ niĩ ngawa mbĩrĩri nganga wĩka rũciũ rũtagakinya Fatumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia majetaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhegio na watũĩ twa kũnyua ndecirĩtie nĩ ngaka nyũmba ya maiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ ingĩakĩmĩakire rĩ aratandĩkĩra bu na hikie rĩ mwena ũyũ worĩa na ũyũ womotho Fatumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia majetaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngirito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhegio na watũĩ twa kũnyua mũirore witũ mwana wa maitũ hurũkĩra ngũtare gĩtũmi mwana mũgĩ nĩ mwĩre rĩu no nginya kũyoro wagakũmenyerera kĩga gĩkĩ gĩa kuma no kaburi mũirore hũthĩra kĩga gĩaku wega wagogo nĩ ũkũrũma mbamba hena ithabu mwĩkangaga nja narĩo nĩrĩo tũra nĩrongoreria ndwarĩa mahikanĩtie ũthiaga tia wendo kagucia mũkanyia gũticanĩra maica mũgakinyania gwa kũrutana muoyo wa maitũ wathoka kĩũrarũga wona tokũmunya